Ceceni ya borithi ya Kirogo ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nikuo ekwirwa yana mahingirwo magĩetera gũkinyio igoti-inĩ kuria magukorwo magĩthitangwo na ihĩtia rĩa kũgwĩma njogu mũtitũ-inĩ wa Aberdare na kũiya miguongo. Tulipata poachers wanne ambao wote ni wanaume wa umri ya makamo, na wote wanne walipatikana wakiwa na vipande 4 ya pembe za ndovu. Afitha ũrĩa ũrũgamĩrĩire birigiceni kaunti-inĩ ya Kirinyaga augĩte ekwirwo ya marahithũkirwo thutha wa kuma mũtitũ wa Aberdare makuĩte miguongo ĩrĩa ĩrerĩkana nĩ ya kilo 95. Agwimi makĩrĩkana maroragire njogu 2. Ni pembe zinaonekana ni ndovu kubwa, sababu ziko na uzito ya 95 kgs. Sote hizo vipande 4 ambazo ziko na value ya 9.5 million. Kwa hivyo wakati tumepata walipatikana na officers wa KWS wale ambao wako sehemu ya Aberdare National Park. Mugambi augĩte maabitha a borithi a mwena ũcio matikũgwagwa mbara-inĩ ya kũhũrana na agwĩmi, amu thĩna ũyũ nĩũronekana ũkĩongerereka mwena ũcio, amu mweri mũhĩtũku nĩ kwarĩ na mũthuri ũngĩ waikirio ngono na miguongo 2. Tungependa kusema tu ya kwamba tuko macho na tuko chonjo kabisa. Mnajua ndovu wanaendelea kukwisha sana, si wengi kama zamani. Kwa hivyo tunapigana hiyo vita kabisa, ndio tumalize hiyo mambo ya kumaliza ndovu, ndio wasiishe. Tunaweza kosa ndovu mpaka jamii zetu waje wakose. Ekwirwo ya matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ nĩguo macokie thitango ciao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.